Ya modo mwe ethiagirwo gutuka kugeithia murori wa Dristo TV na gakwamukira kwa mahiga matatu na gukunyita ogeni thini wa tabarira ya mirire miega ni tondu we ndingehota kwaria itegukwarĩria na ni ndungehota kunyindorera itakiri haha uguo kindu giki kana ithui no kithi tukorwo twina ngwataniro ya mwanya muno makiria na ngwataniro ya kugwira ungienda kunjariria akoragwo ari igirigiri ithatu gibugu iyo niyo darasha ria njega ungehota gutwariria thini wa tabarira ino ya mirire miega tukoragwo na Madam Ruth Muiga oni ukoragwo tunyitire gibara gitu kana ariwe mutaramu witu wegi maundu ma kuria wega no giririkana wega tukoretwo tukiaria uhoro wegi kuruta giko thini wa mire itu tugakirwo giko gitagirwo gwikara thini wa mwire ware ni wagirwo kuruta waste area yagirwo kurwe kiuma na ningi kuri giko gikaraga thini wa mwire gitagirwo gukorwo gigikara na Madam Ruth akiri haha thogura tuterefete muno rugendo rou agateithia ciana agateithia andu agima agateithia andu akuru na agateithia mundu wothe no tutire twamenya thina uria munene ungikorwo winaguo ungikorwo giko kiria kiagirwo kuma thini wa mwiri ni kiregete kuma ungikorwo wina mathina ta mariku so na kumenyithitie namba ya gutweria ni igirigire ithatu gibugu no mbere ndaya tondu Madam Ruth akiri guku ni ambe atugeithie twambiririe tabarira na njira iria yagirire kwera Madam Ruth ni kwega njeri wa njega ngatho cia mwanya ni guka ona ni ngakena muno ngacokia ngatho ni mwathani gukorwa tukinyithitie hau we don't take it for granted tugaga ritho rina geniuru hindira mundu ataraigwa wega by the way hindira ataraigwa wega ndungihota guka tabarira hindira murori ataraigwa wega ndangihota guthie sitting atwirorere hindira mwana araigwa thina andu matiko ma thini wa muci ni kuririrwo uguo ni turabatara githomo kingi muno makiria na nikio tukinyithite ogeni muthenya ungi kwa mahiga matatu tugitugeithie nigetha turunge ni ndakugeithia muno mwiroreri haria hothe uri njitagwo Ruth wa Muiga ndiguko kwa mahiga matatu twaranirie twiranie uhoro wa kuhoya hamwe ni undu wa maundu maria maratukora ma mirimo tondu twehoka nginya Ngai iguru rigie maundu maria ndiraria ma mirimo kuria wega gwikara twimenyereire maundu namo magathie magirire koguo ni ndenda gukuririkania as much as turathi tukiragia uhoro wa mirire miega kwigitira hari mirimo ni wega still gwikara wihokete mwathani ni tondu Ngai ni wa kuhonania ni ndacokia ngatho muno mwiroreri tuthie na mbere tugiteithanagia uhoro wa githomo giki kia mirire miega aha ta kwa ida tabarira ta igire tukoretwo na Beatrice atanoka twari na rusi umuthe tutire na mugeni no mugeni witu ni murori wa Dristo TV atwaririe nake ria renda gukari atwire ni ekwenda guka nigetha onake ariuka arie mathina make mitambo-ini ateithike na ateithia andu aria mena mathina ta maria kiri namo thenya umuthe turamurika uhoro wigi mirimu iria icungagiririo gukorwo wina giko kana mundu ena giko thini wa mwiri no tutanakinya haria ri giko kiria gikaraga thini wa mwiri no twende twire ni kiriko na gicungagiria mirimu iriko ni twaritie uhoro ucio gwa kahinda njeri na kiuria kiu giaku ndigioka gikiega na ni undu wa guteithia mwiroreri witu njuge gikota kiu ni ndaugite giukaga niki na nicio tureta toxins na yukaga hand in hand no horo wa kwigitira ni undu wa gwika kindu twitaga detox ni ndaheanite ngerekano na ngiongerera iguru uria ndaheanite ngerekano no njuge uhoro wa dawa nginya ici tunyuaga maybe ni kiongo gikurire wagira aspirin maybe ni ate wikire watengera gatawa kangi hau still dawa ici cia kunyuaga o muthenya ona cio ni itigaga detoxin thini wa mwiri witu na niho ndrenda guko ngiteithia muthikiriria wakwa atiriri ni tuikare tumenyete atiriri ni njira iriku tuguthambia mwiri witu ni njira iriku kana ni mirimo iriku kwa itana jeuka kwinjira ni mirimo iriku tugukwigiriria miri itu tuikara tukimihutagiria uhoro wa poison ino kana toxins ici iria irarugame miri-ini itu hena mirimo ingiheana ngerekano iokaga angiko kwina accumulation inene muno ya toxin murimu wa shukari murimu wa hypertension murimu wa eczema arthritis na ndariti uhoro wa arthritis na njira nene na andu magateithika na makoria ciuria na ni guko ngigweta tugithi kurikia constipation na niyo tukwagia uhoro wayo mirimu mingi like 89% ya mirimu iria iko turigicirira na eczema hena mirimu ta eczema hena mirimu ya backache the chronic backache mirimu yo yothe ni yukaga kana imwe yayo
na to nginya akorwo ati ni toxins cia urehe aca kwina indo ingĩ nyingĩ no ngerekano nguheanaga gukwira atiriri tungĩikara twithemete na toxin kana accumulation ya maundu maria maratuma irio citu cia guthika indo imwe itaratuika absorbed indo imwe itaratuika pass wasted igatiga maundu maritu thiini wa mwiri witu ni tuko tukigitira one of mirimu yo dagweta na igitana gweta na ni ndaugite uhoro wa ngehena ngerekano kuri andu mendete kunywa indo ta macani cai na macani maruru muno na to kunywa tu gikombe kimwe hari muthenya to kunywa tu gikombe igiri ugakorwo ni cai icio ni aunywa kahinda karaihu yani maita maingi ni tuge tigikombe kimwe tigiri maita maingi kiroko thai uguo cai muingi wagatha mucu ikarage hau ngehena ngerekano ya kwenda kuonia andu ndirenda kuga tani atiriri ni ukuona uhoro wa thiku imwe igiri wiki imwe miaka iganona accumulation ya undu uyu ri ungithimwo to gukwirite ni ndaithagia andu kumathima ri wona level ya nicotine ri yake ri igakore iri iguru iyo ni an alarm ni ngerekano ndiraheana uria ndirenda kuga tu maundu twatoroka thiini wa miri itu na ni ndaugite uhoro wa free radicals uhoro cio wa accumulation ya maundu macio ri wathie werugamirira hari organ imwe ya mwiri ri riu hau niho kimurimu gituthukaga kugo ti uhoro wa muthenya umwe kana eri ni uhoro wa kahinda karugendo kahinda kaingi ugakorwo ati wa accumulate handu hana kindu kiu ndigigututhuka kiri kimurimu no ni undu wokite na kahinda karaihu kugo tungimenya uria tukuria kahinda kara amount the portion control no uria tukwe detoxify tondu detox ndaugite tiriri tigukuaga mai ritemwe mena ndimu tiguthiaga ma spinach na matunda na ke ugakua lita igiri aca ni hari na mubango tariu no igoro wegie kuguthukagira dawa nduka-ini ugathie ukagura dawa ugoka kanywa tondu urario ni mutwe ni urario ni nda nduraturwo ni marungo ni wigwa ta wina malaria ugathie ukagura dawa ukanywa dawa iyo ri ni ratiga giko mathina maya mamwe tungimenya atia twina muthini wa miri itu tondu mundu gwitwo Madam Ruth tariu kwaria ma ni ndio ndina giko kiigana atia thiini wa mwiri ndungimenya kiria gwika ri otoria unjathite wita ndagitari kana murigitani ri ngunywa ngirathi 8 cia mai nigetha ngorwo ngithii bata munini kaingi nigetha gikongerie gwika atia kuruta okorwo ni gutengera ri ngoya ri rucini itanagithii wira kana maundu-ini maria magitana thutha wa wira ri gacina maguta ngakiuga ndeka atia ndiranyihanyihia giko thiini wa mwiri mundu amenyaga atia ena giko thiini wa mwiri tondu giko kimwe gwiciria ni kiria kihithite tota kiu igwa kia dawa ri hinya muno menye ni hinya muno menye limwe ni ukoraga wathimwo ni ndeithia guthima andu wathima mundu organs ciake ri imwe hari kiongo ni wonaga ati memory ya mundu ucio ri index ni rathie githiaga thi ukamenya hena thina hari memory yake ukamutaithia na ukamuhe detox ta 3 kana 4 na hikuno ndirari horo wa detox ri tondu ni ndirenda kuiga andu othe kirathi giathi gia gatagati andu othe maiganirite ni indo mundu aku afford na wona wamutaithia na njira ya ku detox ri na kumutaithia kumuria lifestyle yake hana atia tondu ria ndirari horo wa toxins kana ria ndirari horo wa detox uhoro uyu ndungi suit mundu wothe uyu ni mundu as individual tondu o mundu ena behavior ciake cia kuria o mundu mumbire tofauti na ria ndamuthima ndona uhoro wake ni tofauti ni ngota kumutara na njira itiganite riu ngenda kuga atiriri wathima mundu wone index memory index umenye maybe thina uramuthumbura ri ni ta insomnia kana uthina wa kurio ni kiongo muno wamenya ni ukota gutako that issue nituge ni mahuri wamuthima wone mahuri make ni maronania uhoro wa accumulation ya dampness accumulation ya dust accumulation ya free radicals maybe ni wira uria rutaga handu marutaga wira kwa mahua handu marutaga wira kure njua kali handu marutaga wira wa driver ukona mundu ucio kiroko ri ni aigure gicicio ni ahurwo ni rugo no ndaramenya ati hena organ ndera riri he kindu aragiria rutite wira ri ikarehe thina ikogirehete thina wona guo ri
handu ha gwetera an attack no cio ni undu njikite na ngateithia andu maiganona handu ha wetire an attack ingiokire ni undu wa gukorwo mahuri make ni moru ri ukamuteithia na ihenya mugeka kindu gitagwo detox kana ukamutuma kwi ndagitari eke final analysis nigetha menye mahuri maya ri tukumahonia na njira ino na ndagitari aingi ni maruta wira mwega muno tondu agukwira atiriri for example mundu urithagia nguku ni tuge ni ndwe nguku ni maybe arithia nguku nyingi ona aria marithagia nini ni ari ukira cihe mai ni ari oya mahuti ni ari oya kiria irio ciacio na oguo undu ucio wa umuthenya ona kana mieri 3 kana kaundu karecokera undu uyu no rithokia ki mwiri wake lungs ciake ndirenda kuheana ngerekano heana an organ after an organ. Thank you muno Madam Ruth reke zambe twikerie mwirori wa Kristo TV muturire uyu ututuraga oro muthenya ni urarehe mathina maingi maria maratuma mere itu haterereke toguo raigwa Madam Ruth akiuga we gukoro rutaga wira fulani o wira uri rutaga kuri na mathina maria makoragwo kuo thini wa wira ucio oko ni we thia muno kuri andu matravelaga muno wathi gukora gwe kundu ratungana na factory ko gatagateini ugathi handu ukahuhia rera riu na rigathie rigakira thini wa mwiri na rigatwika thina tumathina tungi twingiraga thini wa miri no tutiramenya no ungimenya atia wina thini uyu tigo githire kwa ndagitari gucekwo agete gucokereria tugo tukimurika maundu maya megi kuruta giko thini wa mwiri witu na maundu maria tungihota kumenya hihi wina giko thini wa mwiri no gwiciria ti gwiciria ni guthie kwa ndagitari nizana ithu tugicokereria tuhendu sigana cia wonjoria tugo tugicokereria no gitwaririe namba ita gutwaririe ni igiri 3 agifuma